kwako no ukore nginya goko urero woe wikinya ithaa ringi ndukuoya oera Ngai ruhiru uguo ko mwathani agocwo. Haya, hore Lois Mwangi ruhiru wega. Asante sana. Mbere ni gucokia ngatho, thank you. Ndakena muno mundu gwitwo Peter wa Gatanga eko nikio gukwiraga wa mbeu njite to ni kumenyaga my chairman ni ndingiaria mbere ya chairman to ni anene yakwa ode haha my chairman yuke wa kiama kingi tukoragwo kogia haha munene wakwa handu wira rutaga nake mundu tori njira nake eguku bururi wothe ni urarugamirie nginya ndumberi ni tondu wao mena sa riu horo ucio no uthuke muno ingituika atiririe kwaria thutha wa andu acio hore aini acio ruhiru wega njoke njoe mweke uyu wa gucokeria Lois ngatho muno na mamu wao na baba wao aria matoi mamu wao na baba wao ndani njui no kondu mamu wa Lois rugama mamu wa Lois ukahaha mamu wa Lois baba wao no kondu muyo baba wa Lois na kogito ko mutiui ukaiha hore ya ciari ya ruhiru wega tuma appreciate wega ukaha mundu witwo Sikiti Mwas na mundu witwo Recho hore airetwo ruhiru wega kiria tuma ndugamia ciari haha ni tondu hindi iria mundu witwo Lois okire moko-ini makwa aciari a muramona ni metikirire Lois na airetu aya ao makorwo me moko-ini makwa na ni wega kwaria ati hindi iria ndoire ciana ici nginya thaa ici gukinyitio uguo twina mwaka na kindu no mahiga makuma mwena na mwena mbere na mbere makoretwo maingihite muno no ni tondu wa ciari aya na airetu aya kumenya ati mokire ni tondu wa kiheo kiria mahirwo ni Ngai mundu gwitwo Beri Githai matiri macoka na thutha ni kuretwo na mbara nyingi cia mundu gwitwo Lois nginya cia mucie wakwa nie mwene Bishop mucie wakwa nie mwene gwitwo Biti wa Maitha hari ari akahuragirwo thimu nyingi muno ni tondu tuonekana Lois tukinyua cai haha thi kuoneka tu tukinyua cai haha thi akahorerwo thimu akero riu marikia mekuigira next ugakorwo nginya na mbara ogetha nigetha ndigane na muiretu uriku nigukoretwo na mbara nene na guthiretwo kuingi na kuhurwo kuingi ona Lois ukandikwo kindu gitagwo bloggers aya me haha amwe na amwe ugakora miario ihurite thiini wa social media ya kuga kundu twakorwo na Lois maundu twikaga na Lois ogetha wira tukoretwo na Lois tukiruta ucoke na thi mwathani arogocwo ndarugamia andu aya haha ni kwenda kuga kigo kimwe mundu gwitwo Ben ena rwimbo arethereria muthenya wa umuthi na rwimbo ru ateithio ni Ngai mundu gwitwo Regina turugutanyite kwari ciugo icio thiini wa gikoini giki na Ben no ateithio ni Ngai thiini wa gikoini gitu twina roho wa kwambatia mundu tukamwambatia twamukinyia hare gacumbiriri o ithuiri nige tukamunyita maguru tukamucuhura tukamucokia na thi na muno artist ahunjia mundu wothe social media nikumuhoya thiini wa igongona riri nginya kuri na andu marahuragirwo thimu makero mutigoke igongona na magathiretano ogetha muiretu uyu ndagateithike ogetha muiretu uyu gutikagie noguo mwoka kumusupport andu a Ngai wewe wa muiretu ni ikare haria banana tugere na kimundu gikumugotheka ciana 5 10 gicoke nike kinyite airetu aya nige mwatheke nyingi 3 4 kimwige hau gicoke nyite uyu gi 15 kimwige hau ciana icio kiheo kiria gikwenda guthi na mbere kirugamire hau wega gitu ni hau mwathani arogocwo wega witu ni tunyitagirira iheo wega witu ni kunyitaga njata tugacitwara haria ciagirire na twamba tu appreciate mundu gwitwo Lois Mwangi na family ino yao mahure iruhiru wega kire giatuma ndimwiri uguo ni tondu hindi ya Lois Mwangi okire hari ni ahingire gutu guku na akihinga guku mwathani arogocwo agicoka ngimwira arata ni wa indo ngimwira arata niki ngimwira na wona okine hari mundu gwitwo Ben ni ndikiota guthondekera arata au withondekera arata ki arata yothe mokite ni aria mundu gwitwo Lois Mwangi ethondekeire we mwene
ati kigomo kire ima kuria wothe aimire koge ni gutumwo na okana mbeca ciake hena andu matumanite aingi muno ni tondu wa muiritu uyu ni kuri na andu aingi maheagwo chance makaga kumihuthira wega no maga kumihuthira wega marikia kuma ho tone maremirwo ni kuhuthira chance nwanyita na ni maraigire kuhuthira chance ya hindi iyo riu maima magathi na kugugo barabara makihuraga haria mari he mundu ugaga gathima wananywira mai gathima wananywira mai tukanathigwa kaujuga kwenda kumwira uyu inyo munyite mukite kunyitira Lois Kaiyoro murathima aini amukite na hunje Kaiyoro mwika maundu mega aciari a Lois thengi ni gwitikira koragwo na Lois haria TV ni na gutiro na mwahurirwo thimu na mwero atia mutiri mwacoka na thutha ona mwahurirwo thimu kinya ni family citiganite mukerwa Lois ni areka atia na niĩ mũirĩtu ndĩ mũira ndirĩ ndamunyita handũ ona twĩ twanyitwo nake handũ harĩa tũnyitagwo nake nĩ gũthiĩ kũina tu harĩa tũnyitagwo nake no gũthiĩ kwaria cia Ngai andũ a Ngai ingĩenda kũmũhoya mwanyita iheo mũkareka irĩke na ikinye mwathani arogocwo andũ a Ngai ingĩmũhoya muona njata cia bata ti gũcihũra tondũ na mwacihũra rĩ no inyuĩ ikahoya rũciũ no inyuĩ igatuĩka ngombo kũrĩ inyuĩ mwathani arogocwo Ngai aromũrathima na mwike maundu mega ona makirathimo riu ni ndina arata mandumite hari Lois murata umwe ni muhuri biashara witagwo Mathenge wa Kabiru nendagia rangi witagwo Solai Paint ni mumwiguite muthuri ucio ni andumira mbeca ciake ajira support Lois na sister ciake na family yao na ciringi 20,000 muhure iruhiro wega hena murata ũngĩ ũkũndũmĩte na akahũrĩra thimũ na ndona rĩu mũnene wa mũnene ũcio na mũnene ũcio nĩ arĩkia gũka haha na nĩ ekũndũmĩte na nĩ egũka haha nĩ ekwaria ũhoro wake nĩ madam twendete mũno wĩtagwo Damu wa Mobile Spares nake nĩ andũma na kĩgĩna kĩega no kĩu nĩ gĩkwanĩrĩra ũrĩ mũndũ gwĩtwo Kogi tondũ nĩ arĩkia gwĩka atĩa hũrĩ Damu wa Mobile Spares ũhĩrĩ wega na harĩa nĩ aratwĩrorera na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega hena muthuri murata wa kuite gutinda gitekura na ndikwaria uhoro wake na ndikuga mbeca iria andumira na ndikuga mbeca iria eranira no ni eranira ni gusupport Lois na mbeca njega muhure nduhi haria hothe ari joke njuge ona ni Martin wa Janet no gukimusupport na tondu riu nani ndigikiria mbeca cia nene yakwa na 20,000 na Ngai amũrathime asante sana na Bishop Jerry King'ori ni support mundu gwitwo Lois Mwangi na ciringi ndĩrona andũmĩra ciringi 5,000 mũhũre iruhĩ wega koguo niĩ thaa ici ngũgũtũmĩra ciringi 45,000 cia mũndũ gwitwo Solai na cia mũndũ gwitwo Martin wa Janet na cia mũndũ gwitwo Jerry King'ori cia mũthuri ũyũ nake oka haha mundu wito Kogi hurire mundu wito Kogi investor nitumwendete muno asante sana Kogi mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe ngwenda gucokia ngatho ni tondu wa gwitwo igongona riri ni mundu gwitwo Shi nie ndioi uyu njukite ni tondu wa Shi na Shi ni ndona ngima yumaga mutu-ini ni ndona haria hinya wa umite na njuge riu mundu gwitwo Shi ni tondu wa kujeta igongona riria mukira ngatho nie ta mundu ni ndonete na maitho na ngona kairitu gaka ni kega ngicoka mandiko makinyumiriria makijira ti wega na ngeiganira atia ngeiganira uguo wa keri ni ndoka na marongo meri ni ndatumwo ni Madam Boss Damaris wa Damaspare na tondu we ni mutumia na anagerio bara-ini nyingi ona weno yaku no areretwo ndagoke na anjira no nginya tuguka na tondu mundu anatungio ndudio ni aramenya haria uragerera anjira njuke ngwire ni agu support na 20,000 iria andu manacio acoka njira ona ni egugwetha nigetha muikare ri mubange thabari ya gukiina hamwe na agu support guthi na mbere na nie ni tondu wa Shi ni nguongerera 5,000 na tondu igongona riri yaku nguongerera 5,000 koguo ngukuhe 10,000 na ndakiona family ona ndathime kana tiko ndionete karia ngina kutokoro ngiyo moya mara ndimenda gwikere we
wewe security ni koro hare koro wene ukahayo na kigomo habita wagatanga andå a ndambä tondå tå korwo kä ama kä mwe na andå aya å guo nä wega bita wagatanga äkå kambia gå thiä e gå gä å ka karibu chair. Thank you. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Bado moika. Makanita tuhinge murango tukemoika ta mwamu mukemwakora mundu uramubora haria. Hamwe na thirikari ya Kenya. I officially announce. Amokira Ugosi song officially launched in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Asante sana Papa Askofu. Amen. Na tumeshukuru. Asante. Amen. Thank you. Kwa dakika moja kwa sababu sitarudi hapa niombe hawa waimbaji. Okay. Lekea ile hoere aini amwe na wale othe megukita jaria kirathimo iguru ryanyu na nijoikania kumurathima twasamania nawe na kuu toni ndi muruti wa biashara riu wasamania nani ujitare Bishop Jogona na nindicokagia ngatho nindakena ndukana hetoke ukangeithagia na nijoikania ri kurathimaga wacha nituombe. Amen. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Yes Lord. Nitugukumia na tugucokerie ngatho wewe kaina gutire ngai ukiotarie tawe thakio ni tondu wa muthenya wa umuthi tukilaunch rwimbo ruru rwa rais ngai wakwa na ngai munene gatagati-ini gaitu ni kuri na aini angi mareya mbere marambiriria kuina angi maturite mainite angi ni kuyukiriria mareyukiriria ngai ndahoya na muthenya wa umuthi wewe kurathima ngai umarathime wewe kwambararia kiheo urambararie heo ciao eci ngai urocihitha miturire yao ngai uromihitha maundu-ini mao ngai uromahitha thiini wa ritwa ria Jesu ndaria kirathimo kiria gitari kĩigwo thutha nĩ kĩaha ona kana maithori ngai witũ na tondũ nĩũheanaga iheo ũrutĩre iheo ici ciothe ci thĩinĩ wa nyũmba ĩno andũ aya aku ngai ũmatheremie andũ aya aku ngai ũmatongie andũ aya aku mahe indo nyingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no kũrĩ na arata mena biacara na tiaini na nĩ megũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ matindaga mĩciĩ matungata bamĩrĩ ciao no megũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ ngai ndahoya nao marathime no meke maũndũ mega we ũtarona kĩrĩma kana nduma ũkĩhingia ikanĩro mĩtũrĩre-inĩ yao na matũre makũgocete na makwendete ona makũmenya wega nĩgetha meke maũndũ manene na merũgamie mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Back to MC. Asante.